Nisipokuona we wangu naumia, nisipokuona we wangu napagawa, nisipokuona we wangu naumia, nisipokuona we wangu napagawa, usiende bali wangu. Eh, Wĩna rwĩmbo rũngĩ? Ĩĩ, ndĩna rwĩngĩ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kururia TV, ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau na nĩtwacoka o rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa gũkorwo tũkĩrora ayuthi kana mbeũ njĩthĩ marĩa marakĩgerera rĩrĩa mauma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya mathiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, especially mwena wa Dubai, Saudi na mabũrũri mangĩ ta Iraq. No mũthenya ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũgeni wa mwanya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake, akorwo agĩtũtarĩria thabarĩ yake ũrĩa yakĩhanaga na gũkinya nĩ agũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Karibu sana. Asante. Njĩtagwo Rose, Rose Kibue. Nyumĩte itũra rĩa Handege, Gatũndũ South, Kiambu County, na kũu nĩkuo njiarĩirwo na ndemenyeire ndĩ kwa Ndege na ndakĩrererwo kũu, ndathomera kũu nginya ndakinya handũ nĩ ngwanjia gũthiĩ wĩra ĩ, no ndambĩte kũ hustle kũu kwa Ndege Gatũndũ, ngĩthiĩ Gĩthũrai, kũu nĩkuo ndendagia hoteli. Ngĩcoka ngĩkinya handũ beshte yakwa nĩ athiĩte Saudi, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra we nĩ athire Saudi na no ani connect, thiĩ Saudi onani tũgethe mbeca, na hau niho ndekorire ngiuma nja wa bũrũri. So wathiĩte Saudi gwetha mbeca kana wathiĩte Saudi gwĩka atĩa? Ndathiĩte gwetha mbeca. Eh. Haya, wauma gũkũ bũrũri wa Kenya rĩ, wakinya Saudi maũndũ mahanaga atĩa? Kĩnjuge maũndũ matiarĩ moru, to ndaimire gũkũ kĩndũ thaa 8 nĩguo twambũndire ndege. Ngĩkinya Saudi ngĩkora njetereirwo kũu nĩ agent wa kũu. Ndakinya tũkĩrara obici, tondũ niĩ ndathiaga kũndũ gwĩtagwo Damam. Wĩ Saudi ĩ, kuma Riyadh nginya Damam nĩ ta kuma haha nginya Mombasa, na ũrĩa wanyandĩkaga rĩ, ndangĩangĩrire, rĩu ndarĩhĩirwo mbathi nĩgetha thiĩ. Rĩu ndakinya Saudi ndararire mũthenya ũmwe. Twakinya obici gũgĩũka gũkĩa, tũkĩheo biscuit na maĩ, tũkĩrara gũgĩkinya rũcinĩ. Rĩu aya angĩ makĩanji kũgĩrwo, manji kũgĩrwo nĩguo niĩ ndatigirwo. Ndatigwo ngĩrĩhĩrwo mbathi, boss wakwa nĩguo augire ndĩhĩrwo mbathi nginyagia Damam, nĩguo ndahambirio mbathi, na ndakinya Damam nĩguo ndakorire manjetereire na makĩnyamũkĩra wega mũno. Mangĩrĩte obici-inĩ icio cia mbathi kũu Damam, makĩnyamũkĩra, mangĩrĩte mũtumia ũcio, twana twake na brother yake, na makĩnyamũkĩra wega mũno. Eh. Wow. Na wakinya Saudi nĩ wamũkĩrwo na wambia kũruta wĩra, kuma hau mũtũrĩre ũgũkorwo ũhana atĩa? Eh, ndakinya Saudi rĩ, manjoire tũkĩinũka nao, tũkĩrara mũthenya ũcio. Ndakorire kwanja ndugĩirwo mũno, ndakorirwo ndugĩirwo mũno, ngĩrĩa, ngĩthamba, ngĩkoma. The following day ngĩroka thibitarĩ. Ndarokio thibitarĩ tũkĩinũka, akĩnjĩra ndikũruta wĩra mũthenya ũcio na ũyũ ũngĩ. Ndanjirie wĩra the fourth day, nĩguo ndanjirie kũruta wĩra thutha wa medical. Na ĩ ndũkĩũĩ no nginya rĩu wĩ mũgeni metwo nĩ andũ ega, no rĩu kũringana na ũrĩa ũrathiĩ ũgĩikaraga noguo marathiĩ magĩcenjagia magĩcenjagia. Ũguo ndanina mĩeri ta 5 kũu nĩguo nderirwo contract yakwa yandĩkĩtwo ndĩrĩrutaga wĩra nyũmba ĩmwe ya andũ ana, no gũkinya kũu ngĩkora ndĩrerwo ndutĩre mother in law wĩra, rĩngĩ nĩ tũrathiĩ kwa mamu wao ngaruta, nĩ tũrathiĩ gwa cousin yake ngaruta wĩra, maũndũ ta mau. So kũu nĩ gũtuĩkaga nĩ gũkoragwo na challenges nyingĩ, hihi kwĩ mathĩna marĩa wekorire namo? Reke njuge tiga no anga kumwo irio ĩ, niĩ ndirĩ ndekora thĩna-inĩ ũngĩ. Kumwo irio na kũruta wĩra nyũmba nyingĩ, rĩngĩ ũgakora mũthenya ũmwe ũraruta wĩra ta nyũmba ta igĩrĩ ũguo kana ithatũ. Eh. Koguo gũtiarĩ na thĩna? Gũtiarĩ na thĩna ũngĩ. Rĩngĩ maraga kũruga magakũhe Indomie, ũkũrĩa Indomie rũcinĩ, kana tuge thaa 7 ũkũrĩa Indomie, ũkarĩa mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu. Kana okorwo ti ũguo ũkũrĩa kubus na strong tea. Nĩcio cigũkũraria na nĩ ũraruta wĩra, nĩwona? Niĩ ndirĩ ndona challenges ingĩ, okorwo nĩ mbia nĩ mandĩhaga wega. Haya, hĩndĩ ĩno wĩ kũu rĩ, nĩ ũkũnyitwo nĩ andũ aingĩ maragia nĩ marwarire, angĩ nĩ manyitirwo nĩ mĩrimũ, we nĩ ũgũkorwo na maũndũ ta macio? Ĩĩ, niĩ ndarwarĩte corona, hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya corona, Nĩndekorire ndĩ mũrwaru tondũ kairĩtu gaku nĩ mathiaga party mũno na cũcũ wao. Rĩu mathiĩ gakĩrwara, karwara gagĩũka mamu wao akĩrwara na cũcũ wao arĩ mũrwaru nĩ aikaraga kũu thĩ, yarĩ apartment. Rĩu ngĩrwo thiĩ ngathambĩrie cũcũ wao. Ndathiĩ gũthambia hau nĩho nani ndarwarĩire. Haya, ũgwĩciria atĩa kana decision yaku ya gwĩciria kuma Saudi ũthiĩ bũrũri ũngĩ yokire atĩa? Nĩ best yakwa arĩ Dubai na ndarĩ o Saudi, ngĩmũ text akĩnjĩra we athire Dubai. Ũguo akĩnjĩra rĩrĩa we ũkauma Saudi mũthenya waku wa kũinũka wakinya ũkanjĩra ngũhe agent wa Dubai akũrehe. Na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndarĩkirie contract nĩguo ndamũtextire ngĩmwĩra ĩ niĩ ona ngainũka hĩndĩ fulani, na akĩni connect na agent, agent ũrĩa wandwarire Dubai. Ĩĩ. Rĩu ndoka ndainũkire last year kwarĩ kĩndũ January nĩguo ndainũkire, ndaikarire mĩeri ĩrĩ. Na gũkũ? Ĩĩ, ngĩikara mĩeri 2 gũkũ, akĩni connect na agent ũcio wa Dubai, nĩguo ndekorire rĩu ningĩ nĩndathiĩ Dubai. Ũkiuma gũkũ ithe ndũrakĩmenya rĩu ndũngĩkĩrwo nĩ wĩra wa nyũmba, rĩu wakinya kũrĩa nĩguo ũmenyaga, ũthiaga ũgakora nĩ wĩra wa nyũmba, na tondũ nĩ ũkinyire nĩwona ndũngĩrega kũruta wĩra. Ngĩ decide ndute wĩra, ngĩthiĩ nyũmba ya mbere tũkĩremanwo, twaremanirwo tondũ andũ acio nĩ manyumaga thimũ, ũrakorwo aroya thimũ yaku agakwĩra wona warĩkia wĩra thaa inya cia ũtukũ ũthiĩ ũmwĩtie thimũ okorwo nĩ ũrenda kwaria mũciĩ. Na nĩwona nĩndatigĩte mwana mũciĩ, ũguo nĩ ndonaga nĩ ndĩrabatara gũikara na thimũ ndũgũikara ũkĩhũragĩra mamu. Na hau nĩho twaremanĩirwo nao. Gwakinyire hĩndĩ akĩnjĩra rĩu thimũ ĩ, ũrĩa ũroka ũkoya ithaa rĩmwe ũgaikara nayo ĩ, rĩu ũrĩũkaga ũrĩoyaga 5 minutes, wageithia mamu wanyu, waria na mwana ũkanjokeria thimũ yaku. Ningĩ ũkoya mũthenya ũyũ ũngĩ 5 minutes. Hau nĩho ndamwĩrire anjokerie, anjokie obici, na nĩho ndekorire ngĩcoka obici, na ngĩoywo nĩ mũndũ ũngĩ akĩndwara gwake, mũciĩ ũrĩa ndĩraumire ngĩcoka Kenya. Mũciĩ warĩ mwega mũno, nĩ manyendete, matianyumaga irio, nĩ maheaga thimũ, ndatindaga na thimũ yakwa nginya internet nĩ maheaga. Haya, Dubai waumagara Dubai hĩndĩ ĩyo no ũgũthiĩ wathiĩ gwĩka atĩa? Nĩ situation kũu ĩhana atĩa? Nĩ ta the same na Saudi? Ti the same na Saudi, tondũ kũu nĩ kũrĩ off day, kũu nĩ kũrĩ off day. Saudi ũraruta wĩra kuma Sunday nginya Sunday, ona ndũmenyanagia thikũ. Rĩu Dubai ndakorire kwĩna off day, andũ ta acio rĩmwe nĩ maraikara ũguo, yani matiragũkazĩra maica, nĩ ũrĩa ũkwenda gũikara. Saudi nĩ ũkwĩrwo wĩkĩre nginya nguo ici mekĩraga, kũu Dubai ndĩrekagĩra ũrĩa ngwenda. Nĩwona? Ĩĩ. Dubai na Saudi rĩ, nĩ mabũrũri different. Rĩngĩ kũrĩ airĩtu arĩa makoragwo makĩenda kumagara na kũu na arĩa marĩ kũu. We nĩkĩ waranire hĩndĩ ĩyo warĩ wĩra kũu? Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ wĩra Dubai, Mabũrũri macio merĩ. Reke njuge gũtirĩ kũndũ kũũru, kũringanaga na nĩa ũgũthiĩ moko-inĩ mau. No ũthiĩ Saudi na ũkore andũ ega, kana ũthiĩ Dubai ũgwe moko-inĩ moru, nĩwona? Rĩu kũringanaga na Ngai ĩ, grace ya Ngai gũgũkinyia ha. Ĩĩ. Koguo no advise airĩtu arĩa me gũkũ mathiĩ mawĩra na kũu? Ĩĩ nĩ mathiĩ, okorwo nĩ Saudi, bata nĩ wĩre Ngai akũhe favor. No ũthiĩ ona Dubai kũu ũreciria nĩ kwega ũkore ona ũgũkora andũ oru, nĩwona? Rĩu kũringanaga na grace ya Ngai harĩa ĩgũgũkinyia. Gũtirĩ bũrũri mũũru. Ĩĩ. Kũringanaga na nĩ mũciĩ ũrĩkũ ũgũthiĩ, okorwo nĩ wĩra wa nyũmba, kana nĩa ũrathiĩ gũkora kũu, nĩwona? Haya, waikara Dubai, ũikarire Dubai kwa ihinda rĩigana atĩa? Ndaikarire mwaka ũmwe, na ndanjirie kũrwara. Ndanjirie kũrwara kũiguaga tarĩ ngaci, na nĩ rĩu wĩ kũu ĩ, ona makwendete atĩa, wamera wĩ mũrwaru makũheaga Panadol. Ũguo niĩ ndameraga ndĩ mũrwaru makahe Panadol. Nĩwanyita? Rĩu hakinyire handũ nĩ ndanjia gũtahĩka thakame. Hau nĩho monire nĩ ma serious ndĩ mũrwaru, na magĩ prefer mandĩhĩre ticket njũke. Actually manjĩrĩte ndĩroka wiki 2, njekwo nĩkĩ, njoke njoke. Ũguo nĩguo ndaumire kũu. Haya, mamenya hĩndĩ ĩno rĩu makũmenya nĩ warwara na nĩ wekwo check up rĩ, nĩ what happened? Ndĩrenda ũtarĩrie nĩkĩ gĩathire na mbere, nĩ warwarĩte kũ? Ndarwarĩte H pylori, na ndamenyeire gũkũ ndwarĩte H pylori. Ndoka gũkũ nĩguo ndathire thibitarĩ, na ndacekwo ngĩtuĩka nĩ H pylori ndĩnayo. Na ngĩthondekwo. Wathondekwo nĩ ũgũcoka na kũrĩa? Aca ndicokete. Nĩ hĩndĩ ndĩreciria gũcoka. Tondũ nĩwamenya rĩu mbia citiganaga. Ĩĩ. Na ndĩna kana kandorete igũrũ. Rĩu ũguo no nginya ndute magũrũ ngũnia. Rĩu ĩ hihi kũrĩ ũndũ ũngĩendaga Kenya magũteithie? Ĩĩ. Mũno kwanja. Mathiĩ YouTube yakwa ma subscribe. Nĩ ndanjirie kũina ndacoka gũkũ, nĩ ndakũranire na beshte yakwa, nĩ aigire studio na ndoka nĩguo anjĩrire kana no ngerie kũina, no kuma hau tene Ũgerie kana nĩ ũinaga? Nĩ nyinaga. Ĩĩ. No kuma hau tene nĩ ndendete kũina mũno. No rĩu ũgakora nyimbo ndandĩkĩte ndiũĩ nĩ watete ibuku rĩu ndĩrĩ o mũnini, ndĩ high school. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndacoka nĩguo ndakorire beshte yakwa kĩnjia nĩ aigire studio, twathiĩ nake nĩguo ndonire ĩ no nyine na ngĩanjĩrĩria kũina. Thaa ici ndĩ mũini mũnene mũno, ĩĩ. Haya, no nyende ũtũhutĩrie rĩrĩ chorus ya rwĩmbo rwaku. Mũini mũnene, we ndũrĩ mũini mũnini, we mũini mwerũ, we ti mũini mwerũ, mũini mũnene. Tũhutĩrie chorus ya rwĩmbo rũu rwaku. Nisipokuona we wangu naumia, nisipokuona we wangu napagawa, nisipokuona we wangu naumia, nisipokuona we wangu napagawa, usiende bali wangu. Wĩna rwĩmbo rũngĩ? Ĩ, ndĩna rwĩngĩ, ndĩna nyimbo ta 5 hau ũguo, mathiĩ nĩ makuona. Ndĩna rũngĩ rwa walisema tutaachana tu lakini bado twapendana, walisema tutaachana tu lakini bado twapendana, sisi twapendana, wewe mpenzi ni wangu nami nitazidi kukupenda. Wow. Thĩinĩ wa YouTube ũreita atĩa? YouTube njĩtagwo Rose Kefue, TikTok Rose Kefue, ona Facebook nĩguo njĩtagwo. Hihi gwĩ collab ũngĩenda gwĩka na mũini, collab ĩrĩkũ wendaga gwĩka na mũini ũrĩkũ? Niĩ mũini ũrĩa ingĩenda twĩke collab nake nĩ Bahati. Oh. Nĩ Bahati. Na ũngĩ? Na Nadia. Gũtirĩ mũini wa Gĩkũyũ ũngĩenda gwĩka collab nake? Ke tuge mũini wa Gĩkũyũ ĩ, twanga Samido. Oh, nĩ wĩ Banema? Banema. Ĩ, ndĩmũĩ. No wende collab yake? Ĩ, ni kwa wega biũ kwanja. Ũcio ithuĩ ti ũrĩa ũinĩte airĩtu a ndĩa. Ah. Nĩ wĩ ũrĩa Choba? Choba. Ah, ah, huyo simjui. Ũndũ wa mũigua. Kwĩ mũini ũngĩ wĩtagwo Kikuyu, Karenjo wa Mbũgũ, nĩ ũmũĩ? Huyo hapana, simjui. Oh. Nũ ũngĩ wendete rwĩmbo rwa Gĩkũyũ? Rũrĩa nyendete mũno rwa Gĩkũyũ? Gospel ama secular? Secular. Secular. Hey. Nyendete rwa ũngai. Ndũkaje mũndũ akinya haha nĩambaga gũtukanĩrwo hanini. Nĩ wendete wa Gĩkũyũ? Na nyendete mũno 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 wa Gĩkũyũ. Wa gospel kana secular? Ciothe. Ciothe? Hey, nĩ Kevin Maina. Oh. Ĩ. Gospel. Ĩ, Ĩ, gospel. mwena ũyũ wa mũgithi ũyũ ũngĩ? Mwena ũyũ wa mũgithi rĩ, reke tuge nyendete Samido. Tahuria rwa Samido. Ndamba gũtukanĩrwo Oh, hanini. Rwĩmbo ndũrĩ naruo Aya, hakiri-inĩ. ndirĩ naruo hakiri-inĩ. Oh. Wow. Ndĩrenda tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ũtwĩre social media handles ciaku na ndiũĩ kana wĩ okay kũheana namba ya thimũ. Nĩ ũthiaga gũ perform magongona-inĩ ũguo? Ndirĩ ndekora. No no wende? No nyende mũno. Gĩtũhe namba ya thimũ. Namba yakwa nĩ 011 52 59663. Social media handles ciaku? Njĩtagwo Rose Kefue YouTube, TikTok njĩtagwo Rose Kefue na Facebook. Asante. Haya, thank you mũno mwĩroreri witũ, tũkiuma na Rose Kefue kũrĩa mwena wa YouTube, Facebook na TikTok, no mũrũmĩrĩre na nĩwakĩigua nĩ arenda collab na mũndũ ũgwĩtwo Banema, Samido, Bahati, Nadia na Karenjo wa Mbũgũ. Thank you so much. Handũ-inĩ ha Kururia TV, niĩ njĩtagwo Njonjo wa Kamau. Until next time, bye bye.